Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega matuko turi maundu ni marathie na mbere magicenjagia na andu ni makorwo makinyitirira tunua twao thutha wa ndeto gukorwo igitambio ndeto ciegi uhiki wa father wa Catholic na mushirika wa kanitha wake ni ndeto yakorwo igitheremio muno guku social media na tukumiaria turia tukinyira itikira to turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu ota mutugo ndeto ino ya tabio oriria hiki kuma guku Kenya marakoretwo magiita mata ni undu wa father wa kanitha wa Catholic kuma kure South Africa uria ukoretwo agitrend muno on TikTok ahiki makienda father wa kuma kure South Africa aheo rutha korwo agikamitha guku bururi-ini ahiki makiuga ati matigatira nake father weka uhiki atamburo ta father Edwin Gathangi wa iguru kuma kure Ikono Githunguri na korwo agika uhiki na mwendo wake Margaret Wanjira na ni uhiki wage korwo gitambio muno guku social media akenya makihahurwo ni ndeto ici tondu ti mutugo kuona father wa kanitha wa Catholic akihikania na wira wao kaingi ukoragwo uri gutungata na gutigana na maundu ma thino no kwirikanaga very rare cases ni cionekanaga watho kiregerio na father agetikirio gukorwo agietha mundu kana kindu wake Mere Muthoni akiamukira ndeto eno augite congratulations to both, it's better kuliko kujificha na akioyo agetikirania na Mere Muthoni onake akicongratulate father no akauga ati no need to live an hypocrite life, you are a hero. Kwa andu aingi muno thiini wa comment section after kwamukira ndeto eno ni makorwo makiuga ati ni wega agithie na mbere na muturire wake makiuga ati father ingi makoragwo magika maundu maya hitho-ini uyu akauga waruhusiwe waoe wasichafue maji na hawakunywe. I don't know what you think about it. Nie gukorogia mukira your comments on this down the comment section and you koretwo githie na mbere na guikia your comments, make them as respectful as possible na interathi na mbere na gukenerera your feedback. Tucemanie in our next video.